Ugo hĩndĩ ĩrĩa mwĩroreri athiĩ harĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ amwĩra wĩna osteoarthritis. Ugo nĩ kuga nĩ mũthemba ũmwe wa mĩrimũ ya arthritis. Nĩ tondũ arthritis nĩ mĩrimũ mĩingĩ makĩria ma 1,000. Nũrĩa mũkoragwo wĩ mũno thĩinĩ wa gwitũ especially mwena ũyũ wa gũkũ central nĩ ũretagwo rheumatoid arthritis. Na rheumatoid arthritis nĩ ngũrani na osteoarthritis. Tondũ rheumatoid arthritis nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrũngo twaku twaimba twatura rũcinĩ ũrĩa kũrathiĩ gũtanũkĩte tũgathiĩ tũimbũkĩte. Ndagweta ũguo nĩ tondũ ũyũ nĩ ũmwe wa ũrĩa very common, mũrimũ very common tagwo rheumatoid arthritis. Na mĩrimũ ũyũ ta ũyũ wa rheumatoid arthritis, marigĩrĩrio mohoro ũngĩaga gũthondekwo nĩ ũrehaga cartilage kau gũthira na gũtarũka na mũndũ agathiĩ na mbere kũgĩa na thĩna ũcio wa osteoarthritis. Ũguo osteoarthritis nĩ ta gatũrũ kohoro, wacora V kana ũcore pyramid. Gũkũ thĩ-rĩ kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩthiaga harĩa mũico-inĩ ĩgacamania ĩkarehe thĩna ũyũ wĩtagwo osteoarthritis. Nĩ tondũ ta rĩu mũndũ angĩkorwo na thĩna wa rheumatoid arthritis, ũngĩgĩa na thĩna wa septic arthritis. Septic arthritis nĩ kuga nĩ wagĩa na mahira thĩinĩ wa irũngo rĩaku. Ũngĩkorwo either mahira ma bacteria kana mahira ma TB, kana ũngĩkorwo wanagĩa na dislocation, iru rĩaku rĩanagĩa na kĩndũ gĩtagwo dislocation, na cartilage ĩyo ĩgĩtarũka, kana hihi ningĩ wanakorwo wĩ mũteng'eri kana mũthaki, cartilage ĩyo ĩgĩtarũka, mathigĩrĩrio mohoro mũndũ nĩ agĩa rĩu na thĩna ũyũ wĩtagwo osteoarthritis. Especially ya iru, tondũ mũthĩ tũrakĩarĩria ũhoro wa iru. Cartilage ĩyo ĩgatarũka, ũgakorwo na ruo na dalili iria ingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Good. Na mũrore tũgĩthiaga na mbere ngũririkania atĩ nĩ tũcokete gũkũ streamira live kana gũkorwo tũrĩ live thĩinĩ wa Facebook, tondũ we understand kũrĩ andũ makorwo mai mawĩra na no mena thimũ cio no mũhote kwĩrorera, koguo wathi thĩinĩ wa social media Facebook ũgakora page ũrĩa ndagĩtarĩ like, hau nĩ ũkũmĩkora na blue tick verified, ũcoke ningĩ ũhote kũrũmĩrĩra tabarĩra ĩno ĩmwe kwa ĩmwe, na nginya thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa page ya Inoro TV orona ũsubscribe, ũcoke ningĩ ũkore nĩ verified, ũcoke ningĩ ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtura live, ona nginya thĩinĩ wa view sasa wathi thaa ici ũguo tũgũtũkora tũgĩ-stream live, koguo ĩtĩkĩra gwĩkagwo. Na he andũ manjũragia Wambu, andũ acio meroragĩra thimũ-inĩ mahotaga gwĩka atĩa? By the way, nĩ wega ndaririkana kĩũria kĩu nĩ njũragio mũno rĩrĩa twacemania na nja. Citizen Digital, wona wathi thĩinĩ wa thimũ yaku Google Play Store, hau ũguo ũrĩa downloadagĩra indo ciaku, ona ho noho ku download Citizen Digital application. Ĩyo nĩyo number 1, gũtirĩ application ĩngĩ ĩrendia ta ya Citizen Digital, koguo ũkame download, na hau nĩ ũgũkora radio ciothe cia Raw Media na nginya TV citũ ciothe ithatũ, Inoro, Citizen na Ramogi, nĩ ũgũcikora, ũcoke ningĩ ũgĩpress hau ha Inoro TV, ũgũkora tabarĩra ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo, na nĩ ũkũhota kũmĩrora live ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nona ũrĩa maũndũ macenjetie, atĩ cũcũ mũgũnda no atwĩrorere, atĩ mũtumia thaa ici marigiti ta marigiti no athia uge ongendagia karati ciakwa reke njĩke atĩa ndĩrorere. So ũguo nĩguo technology hotete gũka nginya athuri me baratha ta thaa ici, akorwo mũtirĩ mũrainũka hwaĩ-inĩ nĩ njũĩ mwĩ harĩa mũthia ha athuri no mwĩrorere. So that is it. Ndagĩtarĩ tũcokererie, osteoarthritis nĩ maũndũ marĩkũ mangĩiga mũndũ hatĩka-inĩ ya kũgĩa arthritis ya iru? Ũndũ ũmwe rĩ, na ngiuge no Ngai gũteithia ũrĩa mĩaka itũ ĩrathiĩ, ũrĩa mũndũ arathiĩ akũrĩte gũkinya mĩaka rĩu gũthiĩ 50 gũthiĩ na mbere na kũu ũguo, cartilage ĩyo nĩ ĩthiaga ĩniarĩte kana ĩgathiĩ yagĩte maĩ, kĩndũ gĩtagwo desiccation, kana ĩgathiĩ yagĩte nutrition. Na nĩkĩo ũkoraga rĩu gũgĩkinya mĩaka ĩyo andũ nĩ manjagia rĩngĩ kũrĩa tũ supplement ũguo twa gũteithĩria cartilage, tũmaũndũ ta tũu ũguo. Ũguo o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ithongete noguo gũkora mũndũ hatĩka-inĩ kana ena risk factor ya kũgĩa osteoarthritis. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa njugire, agĩkorwo wanagĩa thĩna wa arthritis ĩngĩ ya mũthemba oro wothe, agĩkorwo wanagĩa rheumatoid arthritis, agĩkorwo wanagĩa gout arthritis, tondũ ona gout nĩ rehaga arthritis, agĩkorwo wanagĩa septic arthritis, agĩkorwo wanagĩa mahira thĩinĩ wa joint ĩyo, angĩkorwo joint ĩyo nĩ yagĩa na dislocation, ũgakorwo nĩ hau thĩinĩ cartilage ĩyo nĩ ĩrĩa yatarũka.
maundu ta macio guo agikorwo hihi wira uria urutaga ni wira uria urehaga kindu twitaga overuse. Overuse ni kuga ni uratumira ikirungo giaku na njira nene na nikio koraga riu akorwo ni ta andu aya mathiaga marutaga wira wa mahenya ni gukinyaga miaka iho tukamwira ihi riu kiria wagiro ni wagiro kuritaya nigetha ona mubira ni wagiro kuritaya nigetha iru riaku ritigathie na mbere gukorwo rina overuse kana ona riu ngihi kindu risk factor ni undu ungi overweight and overweight uritu mukiru ni tondu hari uritu ambuina ni heanaga ni nguhete ndana kuhi example ino ringi ugakora ngari ina kuguru gwa tai ne igirirwo kimurigo kinene ore kimurigo kirathi kiongererekete ri na ngari yonera uguo niguo tairio iguthira na ihenya gukira tairi ria itaigirirwo uritu muingi uguo ona obesity kana kilo nyingi undu ucio nutumaga iru rithie rikite atia rithirite uguo hena risk factor kana itumi nyingi iria itumaga mundu agie na thina uyu wa arthritis. Good. Haya na tukihota hita rigi guthi na mbere causes ne murimo menye gitumi fiu kana hita rigi risk factors icio nduracigweta ngaigwata ciracungiririo ro yani ni ugwati kana ni mogwati maria mangirehereria mundu brother on the other hand makahana hita rigi still rero maundu maria mangicungiriria mundu gwika atia ukorwo hita rigi nikio kirehikia arthritis yake. Kindu kimwe direct toy kindu kimwe direct kioikaine ni kunywa thigara. Thigara ni yoikaine ni ithukagia cartilage ni ithukagia collagen agautire he ndagitari uthekagia kanjira ati mugiathire kigeranio kia marigitari urio causes of this ona wage gitumi kingi tuwe wandike thigara niguo no aituka niguo tondu thigara ni korwo na kindu ni tho ya mwiri ya ni thigara ni korwo na nicotine ithukagia fibers kana collagen cartilage korwo ithondeketwo kana yogothanitio ni rigito itagwo collagen na collagen iyo ni tumaga ni thukagio ni nicotine kindu kingi to direct githukagia cartilage ni infection mahira mangiaga guthondekwo kana age murwaru age guthondekwo ria kwagiriire mahira either kana ni mahira ma pyogenic infection mure tuga mundu ni agia mahira tondu wa bacteria most common ni ita Staphylococcus aureus iria ikoragwo ngothi-ini no yaingira iru-ini ikarehe mahira macio kana bacteria ya TB murimo wa TB mirimo yo ingiaga guthondekwo iyo ni direct ni kusaga ni kusaga cartilage gutaruka na guthira na mundu akagia na osteoarthritis trauma like mundu anaguthwo handu akiguthwo ni kindu akigia mutino handu yes exactly ni tondu kiria tuge he kaundu tukuga iru ringi dislocate aikoni rwagia na dislocation ya iru iru ria comokari cartilage iyo itarukeri na iru ni koragwo na indo ikoragwo ririgiceirie itagwo meniscus riu mwirori angirora haha ni ukuona kindu giki rangi uyu ndiramenya ni rangi ni blue ino ni ikoragwo ni cartilage na haha karangi gaka kangiri kau nako ni colorless ri iyo niyo ni meniscus na ndukuona riri ni ihinde ria kiero ria ritagwo fima na riri ni ria muthimo ria ritagwo tibia uguo joint iyo ithiaga uguo cartilage ino ri ni ikoragwo na kindu gitagwo meniscus hau kianda wayo thiini wa iru na iru ni special thiini wa mwiri wa mundu tondu no rio rikorwo na kindu gitagwo meniscus no ni tondu wa uritu uria ukoragwo ukiabsorb kana shock ria ikoragwo ukiabsorb ni iru ni tondu wa uritu wa mundu uguo hindi ria mundu agia na injury just ici tugaga sports injuries ukona meniscus ni yataruka meniscus ino yataruka ri ihindi rikanjia guthiana ihindi ri riu ni hau niho tugaga mundu ni agia na kindu gitagwo osteochondral defects uguo ugakora cartilage ino ni yataruka na yataruka ri yanjia kugia na tumahoro na taru bica taru mwiroreri no turorere bica area thiini wa screen thiini wa screen wone bica iyo ni iru ria uria riagiriire gukorwo bica iyo ingirumireire ri ni ukuona cartilage ndo kuona njorete iru riri riakwa ni ukuona iru riri ri mwena wa umotho ri ni ukuona ri na turimarima uguo ni turauga
cartilage yo nĩ thũkĩte, Yes. cartilage yo ĩgathira na ihĩndĩ rĩkanjia kũrĩana na nĩkĩo iguaga nĩ tondũ ihĩndĩ na ihĩndĩ nĩ rĩrathĩana rĩ ũkaigua mũndũ agĩthiĩ na igua koro kana waciria iru rĩaku rĩ ũkaigua nĩ haragamba kanyamũ getagwo crepitus. Crepitus nĩ ihĩndĩ gũkorwo nĩ rĩrahutania ihĩndĩ na ihĩndĩ. Crepitus kanegene kau kainegene ũgahota kũigua mũndũ hihi nĩ aroka arĩ o hau haraihu no nĩ ũraigua nĩ tondũ wa ihĩndĩ rĩake rĩkĩrĩana. Ũguo macio nĩ maũndũ direct in trauma nĩ tondũ wa cartilage gũtarũka tondũ wa meniscus gũtarũka. He hĩndĩ ũkinyaga ũgatwĩra atĩ nĩ tũkoragwo na synovial fluid na ũgatwĩra kwĩ hĩndĩ hihi tarĩngĩ ta effects icio cia kũnyua thigara citũmage thire na no icũngĩrĩrie arthritis. Hihi tarĩngĩ ndiramenya kana twĩra-inĩ ĩyo kana ũhoro wĩgiĩ synovial fluid na harĩa ciũkagĩra na ũhoro wĩgiĩ nĩ osteoarthritis. Ndĩrenda tũthiĩ break na nĩ ngorwo ngĩrora message ici haha nĩgetha tũkĩcokererie tũkorwo tũgĩthoma hamwe na kĩũria gĩaku ndũgathiĩ haraya. Be honest. When was the last time you actually went to the coast? From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Regio nĩ goka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo ona no tũgũre rori ya mũthanga profile tũtũtingiaka shopping mall atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno rĩu no kũrĩa kwaria mao nĩ mũtu ũrĩkũ mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici mwenda njerũ agote kabagara gĩkare horerai muhe ndagĩka igĩrĩ mũtu wa ngima na wa cabaci titakũmenya ciakwa Raha Premium Kavagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed Nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ Nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. ndagĩtarĩ batwarwo njera gĩkeno gĩa bamĩrĩ nĩ gĩgũthira no nginya niĩ ngorwo ngĩona mwĩkũĩrwo no ndingĩgeria gwĩkũĩra mũtumia wothe gũkũ itarĩkĩtie kuona wĩira wothe tũgĩcokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ ngatho nĩ gũkorwo na inyuĩ na ithuĩ hamwe na oco na ithuĩ ngatho nĩ gũkorwo na inyuĩ. Yes, so messages ciaku nĩcio cinjĩraga atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nakwambia 6100 questions already cia arthritis tondũ ndĩrakwĩra ũhoro wa arthritis thĩinĩ wa Mount Kenya I don't know ta rĩu reke twambe twĩke atĩrĩrĩ tũthi harĩ ici tũrĩkie rĩu tũ concentrate na ciũria ciao hatarĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ synovial fluid ĩna effect oro yothe nani osteoarthritis mũno nĩ tondũ iru rĩ tũkĩrĩrora nĩ rĩkoragwo rĩrigicĩirio nĩ capsule. Ũguo capsule nĩ ta rĩrĩ nĩ ta kamũhuko karĩa karigicĩirie iru na thĩinĩ wa iru rĩu rĩ niho hau hena
ligaments iria inyitithanĩtie ihĩndĩ rĩa kĩero na rĩa mũthirimo. Ũguo hakorwo he kamũhuko ke hau ũguo. Kamũhuko kau thĩinĩ wako rĩ nĩkuo kwĩna icio tũreta meniscus, nĩko hena icio tũreta ligaments. Ligaments iria cinyitithanĩtie ihĩndĩ rĩa kĩero na rĩa mũthirimo. Nĩ hakoragwo na gakuo kangĩ gatame kangĩ getagwo synovium. Synovium rĩ nĩko karutaga maĩ ma marũngo, maĩ marĩa metagwo synovial fluid. Wĩra wa gakuo kau rĩ nĩ kũruta maĩ thakame-inĩ, gakanyua maĩ thakame-inĩ, gakaruta nutrients iria ciagĩrĩire kũrĩ iru, na maĩ macio makorwo nĩ ma lubricate kana ma kuhorohia thĩinĩ friction ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ thĩinĩ wa iru. Ũguo synovium yani kuheana ũgunyu. Exactly. Kĩu nĩ kiugo kĩega. Kuheana ũgunyu hau thĩinĩ wa iru. Rĩu synovial fluid hĩndĩ ĩrĩa iru rĩagĩa na cartilage yathũka, iru nĩ synovial fluid ĩyo nĩ ĩraga, mwĩrĩ nĩ wĩraga synovial fluid, ihĩndĩ na ihĩndĩ nĩ rĩrahutania, tũgwĩka atĩa? Reke tũrute maĩ maingĩ, tũrehe maĩ maingĩ hau thĩinĩ wa iru nĩgetha iru rĩtige kũhutania. Ũguo nĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa iru kũimba. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wĩna osteoarthritis ya iru, dalili ĩmwe rĩu tiga ruo, dalili ĩyo ĩngĩ nĩ ĩkoragwo arĩ kũimba. Na mũndũ nĩ agĩaga ona rĩngĩ kamũhuko ka maĩ, na hũrwo mbica ĩrĩa ĩtagwo ultrasound, akerwo ena kanyamũ getagwo Baker's cyst. Baker's cyst nĩ kuga synovial fluid ĩyo rĩ igakorwo ĩ nyingĩ mũno nginya igethondekera kamũhuko kayo. Nĩ kau nĩko getagwo Baker's, arugi baker, andũ a kũruga mĩgate kana mandathi nĩo magĩtagwo Baker's. Nĩ korwo he kanyamũ warũgama mũno gacomokaga na hau thutha getagwo Baker's cyst. Rĩu cyst nĩ kuga kanyamũ kau gakorwo kena maĩ maingĩ mũno ma synovial fluid. No rĩu kĩrĩa gwĩkaga rĩ, maĩ macio ona ũngĩthiĩ ũrute, tondũ kũrĩ andũ mathiaga kũrĩ ndagĩtarĩ, kũrĩ kana hihi kũrĩ andũ angĩ, makerwo no ũrutirwo maĩ macio, na ũgathiĩ no karutwo, na no ũrutwo maĩ macio ona rĩngĩ ũrutwo 20 ml kana ona 40. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, ona waruta maĩ macio rĩ, maĩ macio no magũcoka meke atĩa? Macoke. Nĩ tondũ maĩ macio kwĩruta ĩtagwo sympathetic reaction ya mwĩrĩ nigetha ihĩndĩ tige gũkũrũtana. Ũguo na wageria kũruta maĩ macio rĩ na ndũthondekete cartilage ĩyo rĩ, maĩ macio no magacoka meke atĩa? Na nĩkĩo ndĩrauga hihi eroreri nĩ wega ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na werwo kana ũthiĩ nĩ ũrerwo ũrutwo maĩ macio ũkorwo wĩ careful. Nĩho ngwendaga gũka tondũ andũ aingĩ manjĩraga kuma ndĩrarutwo maĩ hau harahorera, aracoka aranjĩra njiage atĩa ngama accumulate ningĩ tũrutarute, so mĩthondekere mĩingĩ. So tũthiĩ harĩ stages tarĩngĩ tũrĩ marũngo kana matĩna ma osteoarthritis. Nĩguo osteoarthritis nĩ rĩ matĩna ngũrani o tũrĩa tũrona mbica ĩno itũ. Na matĩna ma osteoarthritis nĩ korwo na grade 1 nginya grade ya 4, na nĩ kũringana na ũrĩa cartilage ĩrathiĩ o ĩthũkĩte. Ũguo grade ya mbere nĩ twĩtaga mild stage, na ũgakorwo no hĩndĩ karuo kambĩrĩria, no hĩndĩ cartilage yagĩa na tũhoro kuma haha gũthiĩ harĩa. Gũthiĩ stage ya kerĩ kĩhoro kĩu gĩgakorwo nĩ kĩaneneha, na stage ya gatatũ rĩgakorwo nginya ligaments rĩu kana indo iria irigicĩirie iru onacio nĩ cianjia gũtuĩka kũhũtha, na nĩkĩo ũkoraga mũndũ ena osteoarthritis no nĩ tondũ ligament nĩ ciahũtha rĩ, magũrũ make nĩ anjia kũgĩa mbaco kana mbogoro. Ũragio mũndũ ũyũ nĩ agĩa mbogoro atĩa na mbaco atĩa mũkũrũ, tondũ gũgĩtuĩkaga mbaco kana mbogoro nĩ cia ciana, nĩ tondũ wa ligament gũkorwo nĩ ciragathũka. Rĩu wathiĩ stage ya 4 rĩ, hau nĩ harĩa rĩu cartilage ĩkoragwo ĩthirĩte biũ, ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩgakorwo nĩ rĩrathĩana, ũgakorwo hatirĩ na cartilage ona hanini. Synovium nayo nĩ ĩimbire biũ, nayo nĩ ĩthurutire maĩ na ugakorwo rĩu nginya iru nĩ rĩranjia ona kũregera. Iyo nĩyo stage ya 4 ya arthritis. Ũguo mũthondekere wa arthritis ũkũringana na tondũ tũngĩkuona wĩ stage ya mbere, harĩ maũndũ marĩa hihi tũngĩka including rĩngĩ ona lifestyle modification, ta kũnyihia ũritũ, kũnyihia kĩndũ gĩtagwo overuse, na tũhote kũrigĩrĩria
guthie stage ya keri Okay. na akorwo twa kunyita stage ya keri hari ruria tungika Yeah. na hari ruria tungiguthondeka rituoka murigitire-ini Okay. uguo ri osteoarthritis ithiaga imite stage 1 itheremete uguo Njitikirie ngurio ciria cieroreri niguo twambiririe hari kiuria ndirakora haha uguo. Hai Wambosa sana, naitwa Joseph kutoka Kahawa West. Niulizie daktari kuhusu kufura kwa joint, shida ni nini? kiuria kiu ni kiega ni tondu kuimba kwa irungo no gukorwo ari gitumi kiria kia mbere kiria gitagwo rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis ni kindu kimwe gitumaga turungo tuimbe. Undu ungi ugituma irungo riimbe tari muno muno turari uhoro wa iru ni mai macio kuingiha, mai macio tureta synovial fluid kuingiha thiini wa iru ni tondu wa synovial fluid ikigerereria kunyihia ruo na kunyihia friction thiini wa iru. Thank you, nigucokia na ihenya uguo, short sweet and precise. Wambosa sasa, unaweza saidia baba yangu akona shida ya nerves na akona hapa Elbagon Mathuke tafadhali. Ni mundu wina thina wa nerves ucio ni agirwo guka tumuone nitha tumenye kana ni thina wa sciatica kana ni thina wa nerve compression tondu wa disc nigetha tumuhure x-ray tumuhure MRI tuhote kumuthondeka uria kwagirire. Na hari na mundu rauga tafadhali nipe namba ya daktari, niko na shida ya gout nitugugika gutukirikiria. So Wambosa sasa, niulizie daktari kama mtu akipatikana na hyperuricemia ndio kana ni dawa mwega arthritis anafaa kunywa dawa lifetime ama huwa inaisha? Amwami from K Road kindly. Hyperuricemia ni kindu gitagwo uric acid gukorwo iguru. Uric acid yakorwo iguru ri marigirio mayo niguo irehaga thina uyu witagwo gout. Uguo hyperuricemia ni thondekagwo na mundu ni aheagwo dawa na tugaikara tugithimaga level ya uric acid thiini wa thakame yaku. Wona level yo yacoka nomo ni tutigithagia mundu dawa, uguo mundu ndanyuaga dawa lifetime. No nginya ningi mundu agie na kindu gitagwo lifestyle modification. Ako ni njohi, red meat, indo ta icio mundu atigane nacio nigetha uric acid tiga kuongerereka. Okay. My name is Faith. Mguu wangu wa kulia pale chini gathongwa inainama na ndani na ni uchungu sana. Inaweza kuwa nini? Na inaweza kuwa ni arthritis? Kuinama na ndani igweciria ni gathongwa kuinama uguo. Uguo no akorwo na kindu gitagwo hyperlaxity ya tendons. Tendons gukorwo cie lax kana cie loose iria ciukite hau gathongwa-ini kana agakorwo na kindu gitagwo flat foot. Uguo ni agirirwo guka nigetha turore tondu kiria kingi ni itumi ngurani nigetha tuhote kumuthondeka. Hai Wambo, niulizie daktari kama mishipa inayotoka nyuma ya magoti inatibiwa. Nyawara kutoka Subukia. Muno hii no korari horo wa mirimu mundu thina uria tukugweteta witagwo varicose veins. Varicose veins ni ithondekagwo angĩkorwo ni very mild mundu ni aheagwo stocking na akaheo dawa na angĩkorwo ni miarie muno ni twikaga operation. Ni nyonete ciũria igĩrĩ mundu akiuria mtu akitembea sana anaweza kuwa na shida na Wambo niki gituma nduro ni kinya ria umotho. Gutembea muno gutingikorwo kwina thina. Kiria gikoragwo gina thina ni overuse ya gutengera muno. Ai Wambo, naitwa Shiko na mama yangu akona shida ya TB ya tumbo but anashindwa kutembea. Can it be the cause? TB ya tumbo? Niwe gikorwo ina TB ya nda no akorwo ina TB ya mugongo. Na gikorwo ina TB ya spine tondu hau ni cikuhaniriirie no akorwo ina thina ni tondu wa mahira kuhinya spinal cord kana kuhinya nerves na undu ucio no tuge agie na paraplegia kana weakness ya maguru na remo ni gutembea. Na ni wauga haha ati gitumi kimwe kia uhoro igi arthritis ya maru TB no ikorwo igithukia cartilage. Wow. Haya, wahai daktari, I'm Mark from Embu. My grandmother alitolewa kneecap. Saa hizi hawezi tembea. Is there any cure please? Kneecap na niyo tugire niyo ithondekaga mundu agia na stage 4 ya osteoarthritis tugeka operation teno ya kneecap replacement na total knee replacement. Na in case igigia na thina tegia na infection kana aunike kana igia na loosening nutikaga kindu gitagwo revision knee agekirwo cuma igire uciena hinya kana ndaihu gukira iria ekiritwo haria mbere-ini. Uguo mwihoko ndurite uguo no eko revision. Hi Wambo, my mother was diagnosed with arthritis kwa Kiade and she's 70 years. Is she not too old to undergo surgery? Kiade na severe osteoarthritis ni twikaga kindu gitagwo shoulder
shoulder replacement, total shoulder replacement kana reverse shoulder replacement. Na miaka ri ti kindu gya kurigiriria twike operation ni tondu kindu giki thiko ici ni kuri kindu gitagwo optimization for surgery. Agathia kona dagitari wake ko ena shukari kana pressure kana murimu ungi wothe, dagitari ucio gatwira muraru uyu ni safe gwiko surgery no gwika to gwika surgery. Atuameta optimization for surgery. Oh yes. Hai Wambo, my joint kwa magoti inatuanga sounds but nilipimwa nikambua sina arthritis. Haya, rege no gikorwo ti cartilage ithirite, no ikorwo ni tendon cikoragwo ikigotoka. Tagi ndu igwa andu makigotora twara. Na ni tu discourage aga undu ucio. No ko ni tendon ciragotoka na cikigotoka no igwe ikiruta thauti. Kana akorwo hihi ni aragia na kindu gitagwo patellofemoral disease. Patellofemoral disease ni kuga atiriri kapatera kana kare mahitire gatiragerera raini uria kagire ni karagerera kando na iru no rirute thauti. Good. Haya. Good evening. My question is, Nikona, my dad who underwent total knee replacement due to severe knee osteoarthritis. However, it seems that he has never recovered. He still has pain and is frequently on NSAIDs, non-steroidal inflammatory drugs. Yes. Walks with an analgesic gait. Hey, now he's struggling with crutches despite the surgery. What could be the problem? Nikiogwira mwiro reri dieda uka haha di Congo empty. Tondu no no ria thikiriria itu makoro mathomete na makoro na experience ya shure tondu mathite kwenda gitari nkio ndisho the gwiraga health ni facts utingia afford gwika atia kuhitia kana kuhitithia already so kiuria kiana dana tuheritwa. Yes. Riu ri wa mbere ri weka kindu gitagwo total knee replacement. Nekoro kindu gitagwo preparation before surgery nigetha tugakorwo twina goals iria tureka surgery nigetha to achieve goals iriko. He kindu gitagwo physical therapy kana physiotherapy. Ni tondu wona twarikia gwika operation ne wa mbere no nginya ikirwo kundu kuria kwagiriire. Kundu kuria kwagiriire kuga thieta njega, thieta tangigia na infection. Tondu kuri kundu ngithie wikirwo gukorwo na ti hygienic enough kana ti sterile. Wa keri no nginya wikirwo cuma uria kwagiriire. Wahota guthie wikirwo cuma nene gukira iru riaku kana gacuma kanini gukira iru riaku. Uwe cuma yo no iko fail. Wa gatatu wona kia operation no nginya murwaru eko physiotherapy uria kwagiriire. Wa mbere ni guceria iru riu immediately muthenya wa keri after surgery na go control pain. Na waga kanari ni proper follow up nigetha ukonekana muraru uria athi ni ahonia kironda wega ni areka mazoezi uria kwagiriire. Ungiaga kufuatithaniria maundu maya mothe kana goals ici ciothe no ugie na kindu gitagwo failure of achieving the goal for the surgery. No ya break ya mohoro tugithi break ya mohoro na ihenya like ni ugucoka hitari ngiri wekira cumu gutu na screen ni ukahura mbica nigetha urore kana ni aiganire wega. Exactly. No nginya immediately ona to mothe tanoka ukonyuma gwika operation ino immediately muraru auma thieta ageragira kwa x-ray nigetha akahurwo mbica nigetha tuone ciume ore ya ikara ni aikara ore kwagiriire ni ya fit muraru ore kwagiriire nigetha muraru hote guthie ward nigetha anjirio physiotherapy. Okay. We ndakwira koguo kurigitwo to kurigitwo also nginya quality ya kurigitwo kuri urarigiterwo na aria marakurigita koguo ni wega tondu rimwe ni njui andu itu ni ndimwe mumenye torero ria twiragwo twendete kabesha muno na koguo hindi ciothe mugikwe kuigwa handu hena discount kinya thibitari kabathie ku kwi ndagitari uria raithi kana kwi thibitari ya raithi. Okay, no wega tondu gukuringana na mapato ma mundu baronthe handu karirikana atiriri ti kuga ati raithi ni quality koguo kiambere ukaroraga quality health care. Tuthie thiini wa kindu gigwitwo social media uririkane turi thiini wa uria ndagitari Facebook ni tucokete guthie live thiini wa YouTube taguo na ni ndakuririkania harehete go Citizen Digital. Uguo ni kuga weka hwaini we mashani ni ukiumira no korwo ni kuri andu matwaraga iria nderi hwaini ona we hau nderi ni weterire muthimirwo no hote kuingira thiini wa thimu yaku no hote gutwirorera live thiini wa thimu yaku. Imagine he hindi twiragwo ati TV ni cigoka moko-ini tukarigwo atia riu ni ta thaa ici uguo koguo tugicoka twamukire matemo ma mohoro kahinda-ini gaka arafu ni tugucoka tucokererie kahinda-ini gatari kuraya. Feel at home. Okoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespin hizo chapo.
Mzae. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Nyinyi wandundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kimera gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mbembe ndũgetekere hathara ũrĩmi-inĩ waku. Gitĩra magetha maku kumana na ngũnga kana magunyo marĩa marĩaga mbembe. Hũthĩra password 5.7 WDG nĩ ndawa ĩna hinya na ĩrutaga wĩra na ihenya ĩgatiga mbembe ciaku itherete shua. Ĩkĩra gramu 5 tu harĩ mbombo ya lita 20 ũcoke ũhuhĩrĩre mathangũ-inĩ harĩa magunyo mehithĩte. Password 5.7 WDG nĩ kĩboko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Kuringana na utaalamu ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ harĩ andũ 10 mũndũ ũmwe ena thĩna wa meciria, na nĩ gũcoka gũgatuĩka atĩ harĩ andũ 4 arĩa mathiaga thibitarĩ maybe kũrorwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ yothe, mũndũ ũmwe nĩ akoragwo na thĩna wa ũhoro ũyũ wa ũgima wa meciria. Hĩndĩ ĩrĩa njĩra ya gũthiĩ gwetha ũteithio wĩigĩrĩrĩkĩire ũhoro wa ũgima wa meciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekora ndarakoma ũrĩa rĩngĩ arakomaga. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyaga maũndũ marĩa arekaga rĩngĩ nĩ ta wĩra, wakora ũhoro wake wa productivity kana ũrĩa arutaga wĩra, mũrutĩre wake wa wĩra nĩ wambia gũthiĩ thĩ, na ena marakara mataramenyeka mahana atĩa ona wĩra-inĩ ũcio kana ona na mũciĩ kwao, na agakoragwo nginya tũmaũndũ tũrĩa arendete mũno twa kwĩĩkĩra rĩngĩ ta gũthiĩ salon kana ona gũthiĩ gwĩka tũmaũndũ ekaga ndarenda gũtigi, na kwĩ andũ makinyaga nginya makambia kwĩeherania kũrĩ andũ angĩ. Na nĩ wega mũno twĩtĩkĩre atĩ harĩa tũkinyĩte no mũhaka tuoe ũhoro ũyũ na njĩra nene. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmeaga irio ta tũteithie nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Timeshka wathiĩ nako wĩkĩrĩte nguo iria wacenjia mũbango nĩkĩ? Atĩ ndacenjia ndekĩra nguo icio. Aca tinie nĩ ũranguo na njĩra njũru. No ũhotane na niĩ ha? Ũreciria nĩ ũkũngunyanĩra? Wĩcirĩtie niĩ rĩu ndĩ mũtumia ũtarĩ na hinya, na kwoguo kona atĩ no ũndice. We ndũkambe gũthiĩ kũndũ. Mr. Dalmia niĩ ndĩ na ũndũ wa na ihenya. Please reke nyambe thiĩ. Ca ndũgũthiĩ kũndũ. Welcome back. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ osteoarthritis kana arthritis rũgoma maru nĩyo tũrarĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ na Dr. Chege Mwangi, orthopedic surgeon, na ciũria nĩcio tũracokia kahinda-inĩ gaka. Ĩndĩ mbere ũguo ngwĩciria ndagĩtarĩ no tũrore mĩrigitĩre nĩgetha rĩu tũthiĩ tũcoketie ciũria non-stop. Okay, nĩ ngatho Wambui, nĩ tondũ mĩrigitĩre ya osteoarthritis ĩringanaga na grade. Angĩkorwo nĩ grade 1 no tuke kĩndũ gĩtagwo lifestyle modification. Angĩkorwo nĩ mũndũ ena kilo nyingĩ, wa mbere tũnyihie kilo.
wa keri ni gwika kindu gitagwo keep your joints moving ukageria gwika mazoezi maria megwikira muscles hinya muscles icirigicĩirie iru na ni muscle nyingi muno oguo ngioka kuri physiotherapist ni egukuonia kana ona ni egukuonia muscle iria wagirirwo gwika nigetha ihindi ritige gwika atia gutheana wa keri ni proper nutrition irio balanced diet nigetha irio ugakorwo ni urarĩo cina calcium irio cina vitamin D irio balance cina indo icio ciothe cia minerals nigetha igateithia kuiga ciĩga ciaku ci healthy hau iru-ini wa keri ni aikorwo ni wathie stage 2 hau niho tuthiaga no tutumire dawa nona he mwiroreri umwe ukuritie uhoro wa dawa witagwo NSAID na dawa ciitagwo na steroid anti-inflammatory drugs itinda kunyuo ihinda inene tondu ni itumaga mundu agie na turonda twa nda na no itume mundu agie na thina wa higo oguo ungiona ni uranyua dawa muno ri ni wagirwo uga kuri ndagitari nigetha tuguthime nigetha tukuonie tuguthondeke uria kwagiriire undu ungi ni akikorwo ni watuika ni athie stage 3 na iru riaku ni riregerete kana ni ugite basho kana mbogoro ni hari kindu twitaga knee support kana knee braces ukaharukio tariu kanyamu kana kindu ungiharukia hau iru-ini nigetha guteithia kurungaria iru ringi ona korwo hihi ni ndukinyereire gwika operation kana tukwenda kugiriria operation kana ku buy time he cindano tuthecaga iru itagwo injection ya iru ne karogwo steroid ogwo cindano tuthecaga steroid iru nigetha igathie kunina inflammation kana kuimba kuu thiini tondu iru ni koragwo riimbite tondu wa gutheana ogwo na ruruga eka atia rukamba rugathira na rwahorera weka mazoezi kana weka physiotherapy na ruo ruthire ri to nginya twike operation no tweterere tondu ngikogwo ruo ruthire na wajie gwika exercise kana mazoezi maria magiriire akorwo ni kiro inyihe akorwo ni thigara mundu atige maundu macio ri na irurikaga ku progress hikuma stage imwe guthi stage wingi no ri wakorwo iru ni rikinyite stage 4 ruo ni ruingi ni uraremwo ni guthie ni reibu ona rigatunihirira ukagia mbogoro kana ukagia basho riu ni wakinya stage 4 ya osteoarthritis kana kuinama tondu mainamaga ni ruo mainamaga hi ni ruo na ikugeria kuruta urito ucio gwika atia kuthie maru-ini na ni gukora maru mangiaga guthondekwo no mathukie ona joint ino ya gitina gia kuguru kana maru mangiaga guthondekwo no mathukie nginya joint ya gathungwa haria gathungwa-ini uguo ni wagiriire guthondekwo nigetha kugiriria thina uyu gukorwo wi mwingi thiini wa mwiri tondu no korwo ina thina wa maru naguo mugongo waku korwo nduraithie balance uria kwagiriire ugie na thina wa mugongo tondu wa mugongo kwehaca mwena umwe riu tuona wi arthritis stage 4 hau niho tuthiaga tugakwira riu twagirwo gwika operation na operation ira twikaga itagwo total knee replacement kana ugaka kiria andu muno magwaga itagwo knee cap replacement ugoka tugakwira tukuruta iru hau hathukite haria hathukite niho tuthiaga operation ini tukaruta na tugekira cuma teno na ino mwena-ini wa kiero na ino ingi mwena-ini wa ihindi ria muthirimo na ino ni ikoragwo na ka plastic keho niko getagwo polyethylene liner nigetha igateithia iru rikahota ni ukuhota gwikunja kana gukunja iru na gutamburukia na iru rigakorwo ri stable rigakorwo ritire nyenya no ngakiuga atiriri tutanakinya hau no nginya twaranirie ni na murwaru wakwa na family yake nigetha tuhote kurora goals ya operation ino ni iriku nigetha tuhote kumika counseling na tondu aria mahaririirio wega ni makoragwo na outcomes njega gukira aria matahaririirio nigetha wirwo the process aria matakontrolagwo ruo wega after the operation ni makoragwo bado na outcome itari njega gukira aria mahaririirio wega secondly ni kurora yes ni ureko total knee replacement no nginya umenye haria urekirwo hahana atia nigetha ndukae gwikirwo handu ungigia na infection handu ungigia na mahira joint iyo tondu wona wagia na mahira ta hihi mwiroreri umwe ekuritie hari ciuria joint iyo ikubidi turute yothe tuthambie turute mahira
tucoke ninge tubange operation ingi ya guthi gwikira cuma cia revision cia gwikira ringi uguo no nginya ikirwo handu haria hagiriire ikirwo kuri murwaru uria wagirire murwaru uria ukinyite stage iyo nigetha ndukae gutengerera gwikwo operation na hari kaundu kangikirwo ucoke no nginya ikwo ni mundu uria we qualified kumika na ucoke ningi wikirwo cuma kana wikirwo joint uria iria yagiriire uguo maundu macio mothe no nginya matwarane na no nginya ona hindi ria urari akorwo ringi wa twara mami wanyu no nginya urie ciuria urie cuma eno ri ni ya muthemba uriku cuma eno ithondeketwo ni matiri iriku no maundu ta macio guo nigetha mukorwo mwi page imwe na mukorwo mukimenya na thini mucoke mufuatithirie physiotherapy uria kwagiriire na roria mafuataga kamukondo ka uria kagiriire ri ni mahonaga na makahota gucokera muturire wa kawaida koguo gukubido korwo na ndagitari very friendly tondu twetikanirie ni process ire nyonete ya ugima mwega mwiri na mundu kuhona ni kuringanaga na ndagitari wa mundu let's be very honest ko nikyo kora rimwe mundu nginya murwaru ri ona ndagitari uria makoraga ri ona no korwo ti wa murimu uria makoraga but because they treat them well ukona no ni urahana tari go consult koguo at least ukoro na ndagitari ni urahota kumurich kana clinic ni ragutariria gadaranogio niwe then ndagitari ni nyonaga ugicenjeria arwaru aya maundu maingi muno ma muturire quality of life ni gujigo kimita so tuge murwaru uria wathinja ri egucokoro mucie na kioro ni keirima na he ungi wathinja kiro gya guikarira no na arwaru eri mathinjwo thiku imwe but the quality of life ni itiganite kana mikarire yao ya mihotere ya muturire so ukwenda macenjie kina umateithagia atia wega wa iru ri ni ati wena tweka operation ya iru kindu kimwe twendaga ni mundu gukunja iru na gutamburukia no haria atangihota murwaru atangihota guthie kioro kiria gya gusquat kahinda kau na no nginya higwikwo ringi kioro modification na to nginya ukorwo wina ukihota kugura commode taru kiria gya guikarira ri aikorwo mucii nduri na kioro gya guikarira no muthie dukaini physiotherapy muthie mugure kindu gitagwo commode commode ni kinya ni kindu githia gikaigererwo kioro na ukahota guikarira ona ugikorwo nduri na no hoti ucio ri ona gati no gaturwo karima haria gatagati na kati kau gagatwarwo kioro no gathie no gaikara no kahota gwiteithia especially aria twikite toto hip replacement tondu wa kurigiria kindu gitagwo hip dislocation kana joint yo gucomoka no uria turathie na mbere kironda kihonete uria urathie wikite mazoezi kana physiotherapy muico-ini ni ukuhota guthie kioro kia irima ona wikitwo toto ni replacement tondu ni urahota gukunja iru wega kiria andu discourageaga muno guthie gucoka kioro kia irima kiria gia kwaria thiri ni ara twikite toto hip replacement tondu yo ni wa kunja iru riaku muno na waeka kindu gitagwo flexion ya hip joint na mundu no agie na dislocation no gwikinya mieri 6 ri mundu ucio ni ahonete na no hote guthie cioro ciothe okay good so kogo maundu ni maingi makonaini na maundu maya so hai Wambo, my mama kuna shida ya arthritis ya magoti tumeona daktari wengi na haponi she's in a lot of pain currently going on epitherapy kindly help yes no kulikane ni degree ya arthritis ikinyite ha no korwo hihi ni ikinyite degree ya gwikwo toto ni replacement na no imuteithie nigetha ahote gucokera the quality of life naitwa Steven niko form 3 leg joints zangu zinalia ama into brackets gukeka na zina uchungu sana kukiwa na baridi naweza fanyaje nipone first of all Steven form 3 thank you kuyuriria kiuria na nigutuonia ate ona form 3 ni Gen Alpha kana ni Gen Z form 3 mena miaka 16 ugo yes Gen Z so ni mara ona ni makiroragira ni marerorera yes no makoro maru makigotoka ugo ni tondu wa ligaments kata uria jigwa oigwa andu makigotora twara kana no akorwo ena thina wa kindu gitagwo patelofemoral maltracking kuga atiriri patella ni gaka kahindi gaka femoral ni femoral ugo kapatera gaka ni gakona ka joint ka patelofemoral maltracking ugo kaikoro ka joint ka ni karauma gakicokaga gakoma gagicokaga no akorwo kiruta thauti iyo hindi ria aratembea kana especially arathie stairs ni ugo ni agirwo guka nigetha tumuonie mazoezi maria simple agika nigetha kapatera kacote gucoka haria kagirire my leg has a toe that at times pains me very much shida ni nini aikorwo ni kiara ndanagwa ni kiriku ndanagwa kana ni kinene kana ni kiara kiriku
nikiratura no korwo ni infection oguo kana korwo hihi ni tendon ciina inflammation ni agirwo guka hari kuthi kuri ndagitari nigetha tuhote kumenya the exact problem. He tuna maundu maingi muno makiria ma gukorwo tugithii na mbere na gutariria but riu he mundu roretirwo what of to follow for daily to ensure fast healing na gushira nicio twahutia. Kana hena kaundu kagiongerera kigiongerera no riri support ya family nigetha murwaru ucio agaikara kene karenjagwo gucera na guceria irio. Kindly ask daktari if I've been fixed metals on my broken leg and the leg is healed, must be the metal removed or it can stay forever? Nancy. Ni guko depend na ciume yo yekiritwo ni iriku. Tariu twekira total knee replacement ka total hip replacement icio ni permanent. No agikorwo ni fracture gata hakuhi na joint ini tariu hakuhi na karungo ga guoko icio ni turutaga. Kana akorwo ni mwana ciuma ni turutaga. Thank you. Ni mundu wi hahora njira Wambu, happy birthday, thank you so much. Aya nake yogera njira tiriri Wambu sasa, thank you. Aya, Wambu sasa, we want to thank Daktari because of the services we are offered all the way from Nyeri. Mwambie ni mwalimu and principal, he will remember us. Amuririkana mwalimu principal umete Nyeri gushire ni uramurigitire na koguo tugukinyia hau so ni undu wa mahinda guthira ni tondu mathaa ma mohoro ni mana ni makinyire ukwenda gutaratia mundu horo ige osteoarthritis arthritis ya maru na ciari generally niguo uhoro ri ingenda kuheana ni kuga atiriri arthritis ino inginyitwo mbere no turigiririe ku progress stage ya keri uguo ni kuga ongikorwo ni waigwa ni waturwo ni iru ni urona ni riraimba ni urona ni riragonyoka thie kuri ndagitari akuone nigetha muhote guthondeka program ya kurigiriria gwika atia undu uri ungi ni andu aria mathiaga gym magathie gutengera muno treadmill ini iyo ni ngoma advice tondu ni ureka exercise na ni urateithia mwiri waku na urateithia cardio no uri njerera ni tondu wa guturwo ni maru wathie treadmill ini ri we or walk to tiga guthie gwika atia andu mathia matari gucinda na ihenya urona ni arekera speed ya 20 na ugekera ya 25 akoni kuri 25 thutha-ini no uriuka uguo exercise iria njega go squat kuinamirira uguo naria yes go squat kuinamirira that is fine bata ni ureka atia bata ndura kunya mugongo waku undu uri ungiri ni kuri exercise iria itrekaga atia itomithagia maru ta go walk ku walk ni sawa na gwithambira icio ni exercise njega iria ireheria stress maru-ini na makiria moguo wothe ri hindi ciothe ri we keep our joints keep your joints moving no ndo mwisho ni ati hindi iria weru ni gwikwo total knee replacement no nginya twirie wega nigetha mwarie wega na ndagitari uhoro ucio uhote kumenya uria uguthondekwo nigetha outcomes ikorwo itoria mweranire haria kiambia. Boy, happy birthday. Thank you daktari. Aya tugigukora ku daktari no mugore kuria Thika Kenai Orthopedic and Spine Center kuria Maisha Height kana kuria Kijabe kana Thika level 5. Thank you so much. Gatho cia mwanyamoro tugutigira hau mugikugaga utatiga ndakora ithio rucio no tugakorwo twihana tabarere eno ona gutukana uthi guku ithio tutihingaga wira tondu no ngima maga mwiri nduhingaga wira koguo no tugakorwo twina wiro haha tukirora uhoro wigi mirimu itiganite ya thakame koguo ukue hapa chonje tukue pamoja ririkana ati korwo mundu wothe ahota ku afford ugima mwega mwiri ugure macenjani na mbeca athini nio mangitura mari arwaru no riu uhoro igi ugima mwega wa mwiri nducaguraga gitonga muthini nduthoma mabuku koguo ukamenyerera haria twakanio ni ndagitari haria twatarwo koya na haria hangi hakuhoya mwathani agaguteithia uhone pio to marigitari marigitaga no matingihonia no Ngai ni atuhonagia so ugima mwega wa mwiri ni nguraga ni kirathimo no tonga munene utangigurika wina gugacokeria Ngai ngatho no ririkane no tukorwo na programs ici thiini Inoro FM mathaini ma rucini thaa 1:30 twarikie mohoro na ningi mathaini ma miaraho-ini na hwaini thaa 11:30 na riria tuna aonjorithia agutunyitira tabarira tugakorwo twinao maita mana oro muthenya koguo uthikagiriria nigetha ugateithika njitagwo Wambui wa Muturi na handu na timu yothe ya uria ndagitari bye bye, God bless you.